Makanitha maria manahingũrwo gũkũ no kanitha wa Nywethi uri wa makia. A church that keeps on bringing irrelevant competition in the ministry. I've never seen it. Competition, East and Central Kenya. I've never seen it. The only church that is trying to invade in the chairman's ministry. I have never seen it. Na niĩ hĩndĩ ciothe nĩ njaragia wega na ngauga wega. Koti ngamini na kĩmemia gũkorwo nĩ arata a Nywethi, kanitha ũyũ witũ ũngĩrĩ haraya. Rĩu ngamini nĩ mũgũrũki wa gũthiaga kwĩra Nywethi maũndũ mothe tũrabanga gũkũ. We said the other day that we are doing renovation. Ngamini ateng'era arera Nywethi. Rĩu kanitha wa Nywethi aretha imwana kambe. Ndeu. Kĩgongona-inĩ harĩa mbere haranyitanĩirwo nĩ arebi. Arebi marakururia kanitha ĩyo yake maramĩrehe haha thome. Nĩgetha aiguage chairman akĩhunjia. I know their tactic. That is called the divide and rule counter. Benito Mussolini ahũthĩrire yo hĩndĩ ya mbara ya World War, and he failed terribly. And as a GSU, a retired security guard, I know it. Agari kũnjehithĩra ũguo, kũnjehithĩra. No nĩ ngũmũnyita nyongolo ya kĩroho. Gũtirĩ kũndũ arĩthiaga. Definitely. So from tomorrow, we'll be fasting. Nyina Njeri ndikenda kũigua kũu festival nĩ kũruge. Mũkarĩo thigũkũ. Thigũkũ tũkĩrũgia mwaka. Tũgatonya kwa gĩko kanitha ĩyo ndĩgakorwo ĩthamĩtio hau. Tũmahũre mbara. Tũkahera tũkĩrũgia mwaka rĩu officially. Mweri ĩmwe tũke gũkũ tũhere. Tuge tũrarũire mbara ya mwĩrĩ. Nĩtũĩ ĩno ndĩkoĩ ya mwĩrĩ. Definitely. We will do that. We will do that. Esther Kabeni, wherever she is. Mũrĩmo ona akerwo nĩ tũrahoya. Esther Kabeni. Definitely.